Mathina maria magumeire gavana Muhagũre wa Meru Kawĩra Mwangaza matigũthiraga matĩra thutha wa spika wa bunge ya Senate Amason Kingi kwanĩra gĩturwa kĩa gavana wa Meru gĩtirĩ na mwene ngathĩti-inĩ ya thirikari ya Kenya Gazette ona thengia wa itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia kwanĩrĩrwo kũu na kũhagũrwo gwa Kawĩra kwa ihinda. Order, Honorable Senator. Hau kabere kuhagũrwo kwa gavana Kawĩra Mwangaza nĩ kũrũgamirio nĩ igoti kwa ihinda nginyagia cira ũrĩa Kawĩra ahandĩte igoti-inĩ wa kũregana na kuhagũrwo kũu ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. These are processes to settle political scores. O nĩ kũrũmĩrĩra Kawĩra kũguthũka igoti nĩ kwĩhonokia thutha wa bunge ya Senate gũkindĩra kuhagũrwo gwake ũtukũ wa ira. The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawĩra Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly ceases to hold office. Kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye, Kawĩra nĩ arũgamĩtie itũmi njiganu kuonania ihoto ciake cia gĩgatiba ciahota kwagararwo itua rĩa Senate rĩngĩaga kũrũgamio. Mr. Speaker, in that case, I will not say anything because under the circumstances... Oho mũcirithania Mwamuye nĩ ekũrũgamĩtie spika wa bunge ya Senate Amason Kingi gũcabithia ithenya rĩa gavana kaunti-inĩ ya Meru ngathĩti-inĩ ya thirikari. Remarks to the Senate. Proceed. Kugerera wakiri Elias Mutuma, Kawĩra ugĩte bunge ya Senate nĩ ĩretĩkĩrĩria thitangĩrwo thitango o ta iria thitangĩirwo mwaka mũhĩtũku hatarĩ gũcithuthuria wega no na ndereti ya kũhagũrwo gwake ndĩna thikĩrĩrio ũrĩa kwagĩrĩire ũrĩa ũracũngĩrĩria maseneta 14 kwa gũikia kura nĩ kũimwo mweke wa gũcangĩra ndereti-inĩ ĩyo na kura ya kũhagũrwo gwake ĩraikirio thutha wa thaa thita cia ũtukũ. Now, honorable senators, voting shall be electronically. Maseneta 26 nĩo maraikirie kura ya gũkindĩra thitango ciothe ithatũ iria Kawĩra thitangĩirwo ana maraikia kura ya kũregana na thitango icio gũkũ maseneta 14 makĩaga gũikia kura magĩtetia ũrĩa ndereti ya kũhagũra Kawĩra ĩratwarithagio makĩria maseneta kuma mwena wa mũng'ethanĩro. Senator Orobo, you're totally out of order. I order you to move out of the chamber, withdraw from the chamber. Senator Mogeni, take a seat, please, Senator. The minority leader, please, take a seat. Kuhagũrwo gwa Kawĩra nĩ kwamũkĩrĩtwo na njĩra itiganĩte nĩ aikari a Meru, amwe magĩtũgĩria bunge ya Senate nĩ kũhagũra Kawĩra gũkũ na warũmĩrĩri ake magĩũkĩrĩra Senate na gũtũgĩria igoti nĩ ũndũ wa kuonokia Kawĩra makiuga arahũrwo gĩũteti tondũ nĩ mũtumia. Tofauti yangu ni kuwa mimi maendeleo ya mama sijaona. Maendeleo ya mama amekuwa akisema anavurugwa, hakuna maendeleo anafanya. Yale mama alifanyiwa jana, sisi wapiga kura wa Meru County, sisi wengine 100% hatukulala. Hakuna mtu amepata usingizi kwa sababu mama alidhulumiwa na seneti. Mimi ile kitu imenistua na ikanishangaza ni kuona seneti wetu wale tulikuwa tunategemea wakipendelea saindi moja. Rĩu maitho mothe merekeirio igoti-inĩ kuona mwerekero ũrĩa cira ũyũ kuoya igĩrĩ-inĩ rĩa kũnina ndũgamano cia ũtongoria iria igũmĩire kaunti ya Meru kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.